Lekei ndĩ mũhega story. Rĩu mũthenya ũmwe rĩ, mũrũ wa maitũ nĩ brother yakwa. Ndauga ũguo nĩgetha mone nĩ njui Gĩkũyũ. Aya, rĩu mũrũ wa maitũ rĩ, atũrugagĩra ngima. Na rĩu gwitũ rĩ, tũgĩka ũndũ tũregũmĩra rĩ, twĩkoraga tũgĩcũna mũromo wa thĩ ũũ. Korwo gĩko nĩ kũhũra nguo, gũthambia indo, you know, tũmaũndũ. Mũthenya ũmwe atũrugagĩra ngima. Ngima akĩruga rĩ, ainamĩrĩire ko jiko-inĩ, ko ainamĩrĩire ũguo. Tũmata rĩ, no tũkiumire. Very perfect timing. Tũmata no tũkiumire. Okũ? O ngima-inĩ. Nĩ twarĩire ngima thũu. Ndiona ta ĩrĩga gũtũrugĩra rĩngĩ.